Mukana wa thikũ 90 cia kwehera mũgũnda-inĩ wa eka 3,300 mwena wa Transmara, itũini rĩa mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa maturigicĩirie mwena wa Narok Mohamed Nur nĩ rĩtũmĩte mwaho wa aikari ũcokie cira riko ũgĩteta kwaga kũiganĩra na itua rĩa kũmarutũrũra mũgũnda-inĩ ũyũ. The judge, having delayed judgment for almost 2 years, he saw it befitting to ignore very many serious issues of law and gave a judgment that is so casual, so pedestrian, one that is bereft of any reasonability whatsoever. Matetaini ma aikari aya marauga kuma mwaka wa 1950 rũrĩrĩ rwa Kipsigis rũkoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ na marehoka cira ũyũ rũtũrĩ wetereirwo kwa makĩria ma mĩaka 2 nĩ ũngĩramagunire. Be given certified copies of the proceedings because we are proceeding to the Court of Appeal to appeal against the decision of the Honorable Judge. It is one case that is so disappointing that he could actually give a parcel of land to the plaintiffs who do not exist in law. Actually, Angata Barigoi as an area was our land. We gave them to those members who are there, part of it. Lakini inaonekana sasa wanataka kutunyang'anya mpaka mahali ambaye mababa yetu walitupatia kama society. Makiaria nja wa igoti rĩa Narok ndagĩka nini thutha wa cira ũyũ gũtuo maugĩte mũthenya wa kĩeha kũrĩ makiri ma aikari ona gũtuĩka kwĩrĩkanĩte Kipsigis mambĩte kũheo mũgũnda ũyũ maikare kwa ihinda ĩndĩ o kahora ũkĩambia gwĩtahĩrwo nĩ andũ angĩ. So that will be rectified. Within the next 7 days, you should be able to collect your judgment in the proceedings. Okay? How do you tell people who have resided in a place for more than 50 years? Their grandfathers went there, their fathers have been there, and everybody else has been there. We are happy with the verdict of the court, and we look forward to meeting them in the Court of Appeal and finally conclude this matter conclusively so that we never have to go back to the courts again. It is really sad and painful to realize that the court verdict today will affect the rest of the entire life of people of Angata who have been residing from that parcel of land since 1940. Ngucanio cia mĩgũnda Transmara ya ithũĩro, irathĩro na Narok ya mũhuro na rũgongo ikoretwo ikĩongerereka na iraumana na mĩrũgamo ya kĩndũrĩrĩ na mĩhĩrĩga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.